Mũbango wa thirikari nĩ kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyeria mwaka wa 2032, no itanya rĩrĩ kũringana na rũhonge rũrĩa rũrehete hamwe ikundi iria cihokeirwo wĩra wa ũhandi wa mĩtĩ matũra-inĩ rungu rwa iburi rĩa Nakoba rĩaya kũgucio na thutha kũrũmĩrĩra itua rĩa rũhonge rwa NEMA rĩa kuga atĩ rĩtigwĩtĩkĩria mĩũngũrwa ĩno ĩhandirwo maratathi-inĩ ma mĩnyore. Directive ya NEMA ya kuga gũtikahũthĩrwo polythene tubes is ill advised. Nĩ mahĩtia tondũ gũtirĩ na alternative iria ironeka, tondũ marũa macio maraugĩte CFAs na arĩa mararĩci mĩtĩ mathiĩ gwa Kenya Bureau of Standards. Kenya Bureau of Standards is so far away from a community forest association. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩao mwena wa Naivasha gĩa gũcirĩra marĩa matũrigicĩirie rungu rwa World Water Fund, ikundi ngũrani iria cicokanĩrĩire na muoroto wa gũcirĩra ũrĩa mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ ũgũkinyanĩra ciĩtĩkanĩirie atĩ ona angĩkorwo nĩ iranyita mbaru itua rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria mĩtĩ ĩtemwo mĩtitũ-inĩ nĩguo kũhandwo ĩngĩ, bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mũbango wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mĩgũnda. Rĩu tũraria ũhoro wa andũ ta families 600,000. 600,000 ũngĩcoka ũtare o family na andũ ta 5, koguo tũraria ũhoro wa andũ ta milioni 3 across the country arĩa makoretwo makĩmenyerera mĩtitũ ĩno itũ. Na andũ acio nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra community forest acio nĩ ũndũ wa gũkũria mĩtĩ ĩrĩa ĩkũhandwo na directive ya president ya 15 billion. Mĩaka 4 mĩthiru thirikari nĩ yarutire mũkana wa kũgiria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ na muoroto wa gũcokereria mĩtitũ, no rĩu mũkana ũyũ nĩ ũregeretio kuma mweri mũthiru, thirikari ĩkiuga rĩu muoroto wayo nĩ mĩtĩ mĩkũrũ ĩtemwo na kũhandwo ĩngĩ. Nĩ thirikari ĩtĩkĩre kwaranĩria na the national organization na civil societies ta Forest Action Network na iria ingĩ ciothe irutaga wĩra na thĩinĩ wa mĩtitũ nĩguo tũgĩe na answer ya ũrĩa mĩtitũ ĩngĩhota kũmenyererwo na ũrĩa tũngĩhota kũmeet that 15 billion tree. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.